Ngĩigua mũndũ andunya mũtĩ kũrora mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndekĩrĩte ngũbia na mũndũ ũcio nĩ mũthigari etagwo Meme nĩokĩte harĩa hakwa ndati-inĩ kĩndũ thikũ ta ithatũ thiru akĩnjũria kana ndati ĩna marũa ngĩmwĩra nĩ beginners marathaka ndati ĩno no akĩnjĩra angĩkorwo nĩ beginners rĩ we ngũrĩra cai atirĩ na thĩna niĩ ngĩmwĩra ahũre patrol acoke baadaye nĩngũmũgũrĩra ca after 3 days nĩguo twacema nĩ attackire andunya mũtĩ my walking stick tondũ kũgũrũ gwakwa nĩ kunĩku ndĩigua wega nĩguo aningire ngĩgwa thĩ akĩninga rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo mũtumia warĩ hau ũguo haha gĩthima nĩguo augire mbu arĩa marĩ ho makĩmũnyita ngĩhota kũra ngĩwoka 3 kilometers nginya mũciĩ nĩguo ndacokire ndakinya mũciĩ my mom akĩhũrĩra my brothers thimũ magĩũka na ndagĩtarĩ ngĩheo first aid rĩu nĩkĩo ũrona huana ũũ no ira nĩ tũrathire twa report case ĩyo borithi na ndĩrathiĩ ndekwo fresh treatment thibitarĩ no nĩ ngwenda kũmenya mũthigari ũcio nĩkĩ anjũragia kana nĩ cai ũrĩa ndamwĩrire ahũre patrol ndamumire akiuga agĩkĩra ngiraji kana nĩkĩ gĩatũmire ahũre mũtwe wakwa nĩ mũgũthe maita matatũ na nĩ ndumu ithatũ raini ithatũ gũtũ na magego maya no nginya marutwo ndĩndona gũtũ ũrĩa kũimbĩte na magego gũkũ na kũgũrũ gũkũ bado kũrĩa kunĩku nĩ arenjĩkĩria injury ingĩ koguo niĩ thaa ici ndĩ mũrwaru biũ.